Thutha wa gũcemania na arutwo aya mwena wa Naivasha, mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity mwena ũyũ Evans Miranga augĩte maramũkĩrĩte marũa 500 ma 64 kuuma kũrĩ arutwo makũria kũheo kanya gaka, na thutha wa ũthũrimi ũrĩa maratabanirie arutwo 50 nĩo mahĩtũkĩtio kũgunĩka. Thutha wa kũrora applications iria ciothe irarehetwo, tũrahotire kũhe airĩtu 27 na boys 23 scholarship ici arĩa maumĩte thĩiniĩ wa sub county ito ya Naivasha. Sub county ya Naivasha ni nene tondũ ina ward 9 na ni tũrahotire kuhakikisha ati andũ othe ni marahotire kuona kuuma ward ciothe 9 cia Naivasha sub county. Arutwo arĩa maroirwo makiremwo kũhitha gĩkeno kĩao makiuga ni maratete mwĩhoko kuona aciari ao matirĩ na ũhoti wa kũmatwara macukuru marĩa maretetwo ma gũkomwo. Hata sikuwa na hope ya kujoin secondary, but yeah, mama alikuwa ameniambia eti nezaka nyumbani ama anipeleke to the local schools, lakini mi shule yenye nilikuwa nimeisha kutaka kwenda hii scholarship itanisaidia sana. Very good, I'm so excited because many children wanted to get this chance, but it's just by the grace of God I've got it. My mother had said that I will go to a day school, but it's God. I'm here. I'm going to my dream school. Mufwago yu wagwetha arutu alia meke tewega na ashiari matiri na ohoti makarihirwo. Ukoreto getafanyo deine waichigo gora niko kuforoline arutu alia madhureto. Magetanyo kuigira shukuru inesia secondary hamwe nari ya geguo the fororine. Siana hili atura tagetaka ne hili asirari na maximaga na mele mamiro gwe na anagodi na igoro. Ija sitagihota kuthi na mbere na mathomo ni tondu ringi warora mĩciĩ kwao aciari matirĩ na ũhoti, ni tondu ringi amwe mena mĩrimũ na amwe magakorwo mena mathĩna mahe na marĩa mangĩ marĩa mangĩtũma ciana ciao itikahote kuthi na mbere na mathomo. Na koguo no twende kũria arĩa othe maybe maumĩte gũkũ thĩiniĩ wa sub county ito ya Naivasha tũthi na mbere na kũnyitanĩra, ni tondu ni tũratigire ciana nyingĩ mũno otore waigua fomaga na 564 turoire 50. Kwa no tuulie stakeholders age ona andu kiumbe moke manyitanire hamwe na ithwe na ministera nigetha tuhote guteithia acio angi turatigire. Kiribotera Inoro TV jetago anigige wa nyamu.